Thengiũ gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Mathaa mathiĩte no nĩ 1:30. Nĩ twakorwo twakwĩra tũraria ndeto cia kaunti ya Murang'a, kĩhumo gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi. Kũu nĩkuo kĩhumo gitũ, nĩkuo ruga ĩno yaumire, nĩkuo rũrĩrĩ rũrũ rwaumire kũrĩa mũkũrwe wa Nyagathanga. Ndeto cia Murang'a, Kamau wa Kang'ethe ndangĩciaria citherane atarĩ na ũmwe wa atongoria kuma kaunti ya Murang'a, na mũtongoria wa gĩkĩro na ũretha gĩtĩ kĩa gavana, nĩwe Mheshimiwa Jamlek Kamau, twĩ nake thĩinĩ wa studio. O ũndũ ũmwe ningĩ, inyuĩ andũ a Murang'a mũtegũtũma ciũria na mawoni manyu kũhĩtũkĩra namba yakwa ya SMS 22488, na arĩa marĩ na ya kawaru onakuo ciũria nĩ ciũke. Wĩra wakwa nĩ kũũria ciothe nake mũgeni agagĩtũcokeria. Mheshimiwa Jamlek Kamau, my brother, geithĩka na karibu sana. Asante sana. Nagithika muno, Kang'ethe. Nĩguo. Kang'ethe. Karibu sana. Tutaga gavana wa Koyo. Nagithika muno na njoka mweke gaka ngeithie athikĩrĩria othe a Inoro TV. Thiĩ na mbere. Na nĩ wega nĩ kũnjĩta gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Niko tayari kujibu maswali yoyote. Nĩguo. Yes. Murang'a watige hana atĩa? Mũrang'a ũti no ũru, no heho. Tukĩrĩ ihinda rĩrĩa rĩa kaheho. Ah, no tukĩrĩ o wega, no tũrathindĩka no kampeni ĩcacĩte gũcaca. Twatigia wiki ĩmwe rĩu tũrĩkie maũndũ maya, na ngũgĩciria Ngai no tũkinye ho. Andũ a Mũrang'a matue matua ũrĩa kwagĩrĩire, no to a Mũrang'a, Kenya ng'ima. Tũtue matua mega, tũmenyaga atĩ hau tiho maica marathirĩra. Andũ magũthiĩ na mbere. Nĩ gũkorwo na maica ona thutha ũcio. Ah, nĩ tũgũka harĩ thikũ ici itigarĩte na marĩa marario Mũrang'a na ma bũrũri, no nĩ kwendaga gũkũhe ta ndagĩka 2 ũguo ciaku, Mheshimiwa Jamlek Kamau, nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũtakũĩ. Ah, mũndũ wa kuona Inoro TV rĩa mbere, mũndũ wa kũigua rita rĩa mbere, Jamlek Kamau nũ? Nĩ wega mũno, Kamau. Jamlek Kamau, first of all, nĩ mũikari wa Mũrang'a. Nĩ njiarĩirwo Mũrang'a, ngarererwo Mũrang'a, ngathiĩ thukuru Mũrang'a. Ndathire thukuru ĩtagwo Gĩthima Primary School. Gĩthima ĩ kũrĩa Kĩgumo. Na twakĩrĩ kũu na tũrĩ o andũ aingĩ, ona arĩa kinya amwe me thĩinĩ wa ũtongoria na angĩ marĩ o kũu mũciĩ. Ũthiĩte Gĩthima Primary School, ngiuma hau ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthumu High School. Gĩthumu ĩ Kandara, wamĩona harĩa ĩ harĩa rũciũ. Thomeire Gĩthumu. Ah, ndaima hau Gĩthumu ngĩthiĩ A levels gwĩtagwo Jiris High School. Kũu nĩkuo ndarĩkirie. Koguo ũcio nĩwe Jamu. Na nĩ ũkĩona thomeire Mũrang'a kuma primary kinyagia A level. Nĩ Mũrang'a. Niĩ ndũire Mũrang'a. Rĩu gĩcoka ngĩthiĩ University of Nairobi na USIU, na rĩu ngĩgĩcoka ngiuga nĩ ngwenda ũhoro wa siasa. Of course ndakĩambĩrĩria gatene 2002, ndarĩ mwanake mũnini mũno mũno makĩria. Ndĩna mĩaka kĩndũ 30 something. Nĩ ndambĩrĩria rĩa mbere ngĩrũgama Kĩgumo, no ndiahotire kũingĩra rĩa mbere, na tũkiuga no sawa, but mau mangĩ merĩ, 2007 and 2013, tukaingia na tukafanya kazi. Ũcio nĩwe Jamu. Nĩguo. Yes. Nĩkĩ gĩkĩ gĩa kũingĩrire ũkĩenda ũtongoria, ũkĩenda siasa? Kamau Kang'ethe, no ngwĩre atĩ na sorry, mũgambo wakwa nĩ ũrĩte hanini nĩ maũndũ ma siasa. Pole pole, nĩ tũkũ No understand. ngwĩre atĩ kĩndũ kĩrĩa ndonire twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora nĩ maica ma andũ a kĩgumo gitũ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kwega. Ta rĩu gĩthomo, Kamau, no ngwĩre itanaingĩra nĩ ithuĩ twarigagia Mũrang'a, na nĩ ngorwo ndĩ very passionate na ũhoro wa gĩthomo. Na rĩrĩa ndaikirie maitho ngĩona, ah, ah, kwĩna thĩna Mũrang'a, kwĩna thĩna Kĩgumo, specifically ũhoro wa gĩthomo, anake aitũ mawĩra, ũhoro wa kũnyua macohi na kadhalika, na generally gũgakorwo na mathĩna maingĩ mũno, ũkona kinya aciari nĩ maremwo kũrĩha bithi, maindo ta mau ũguo, na thĩna ũgakorwo wĩ mũingĩ, na arĩa kũringana na niĩ ndonaga mĩtĩ-inĩ, ndonaga matarĩ na bata mũno wa andũ, na kũrĩ o andũ matũire ũguo kinya mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ mũndũ anyita kĩama rĩu gĩkĩ gaica rĩu nĩ aingĩra, rĩu we ndarĩ na bata na Wanjikũ. Aca. Ena bata ene kĩama. Amenya hau nĩho araingĩrĩra, koguo ĩgakorwo nĩ mũthako ũtarĩ mwega. Niĩ nĩkĩo ndaingĩrire, ndaingĩrire 2007 na program ya ciakwa cia mbere ndambĩrĩirie na gĩthomo, and Kamau, no ngwĩre nĩ tũcenjetie maica ma andũ a Kĩgumo very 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 far. Nĩ ndirikanaga kũndũ kũmwe, Kamau, ta kũndũ gwĩtagwo Kahumbu. Kahumbu ĩ Kĩgumo ĩno ya kĩanda, kũndũ gũtarĩ gĩtingĩ oro na kĩmwe gĩa thitima, andũ matoĩ maĩ ma mũberethi nĩ kĩĩ. Kũndũ gũtarĩ inji oro na ĩmwe tiga rami ya maramu. And maũndũ mau mothe kamũtĩ ũka tũgĩcenjia gĩthomo gitũ kĩrĩa twakorwo nĩ twarigagia, tũgĩtuĩka today tũkorwo twĩ namba ĩno ĩmwe thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Koguo he maũndũ maingĩ ndonete matarathiĩ wega, and I'm happy atĩ rĩrĩa ndokire na mĩaka 10 ndaheirwo, I made a big difference thĩinĩ wa maica ma andũ a Kĩgumo, na andũ a Kĩgumo nĩ moĩ ũguo. Nĩguo, asante. Na nĩngwenda ndĩmaririkanie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya thirikari ya Mwai wa Kibaki warĩ minister wa Metropolitan Nairobi ĩno. Na nĩ tũgũgĩũka ho gĩtwĩra marĩa wakĩhotire gwĩka. That's correct. No reke ngũrie ciũria igĩrĩ cia bũrũri kaira cia Murang'a cianjĩtie kũmomoka haha. Nĩ tũiguĩte ũrĩa rĩu mũthako ũyũ ũragĩthiĩ wa siasa. Nĩ tũraiguire president mũthenya wa ira agĩgĩcokeria arĩa angĩ na arĩa angĩ nao makamũcokeria. Ndiũĩ ũkuga atĩa, kana mawoni maku nĩ marĩkũ, Mheshimiwa Jamleck Kamau, ma gũcokanĩria gũkũ gwa gĩkĩro kĩu? Gũcokanĩria in politics ti kĩndũ kĩũru, tondũ andũ nĩ magĩcokanagĩria. Thĩna ũkaga irumi ciaingĩra, tondũ Kamau wa Kang'ethe kengwĩre atĩ niĩ ta rĩu niĩ na tũrarũgama na andũ aingĩ mũno acio tũrarũgama nao, ndĩroigua tũkĩrumana. Aca. No mũndũ no arify mũndũ ũcio ũngĩ, no uge plan yaku ndĩrona ĩ njega, hau hatirona hek. No rĩu twaingĩra irumi-inĩ Kamau, maũndũ magacenjia mothe, tondũ andũ nĩ mariganĩrwo atĩrĩrĩ, first of all, Ngai nĩwe ũheanaga ũtongoria. Very important. Secondly rĩ, Kenya nĩ nene gũkĩra ithuĩ ithuothe, kinya acio mararũgama, kinya acio Raila, Ruto, wote. Kenya nĩ nene gũkĩra andũ arĩkũ? Andũ acio mũndũ kĩũmbe. Na ithuothe tũgathiĩ tũtige Kenya haha. Koguo rĩrĩa twambĩrĩria gwĩka maũndũ ma kwaranĩria ũru kana kũrumana, ona tũrorete njĩra ya 2007, and I'm sorry to say that, tũrorete harĩa twarĩ mwaka wa 27 rĩrĩa wonire ngũĩ ciokire, andũ magĩthiĩ mbara. Ndigũgũtwara kũraihu Kamau, gũtwara Rwanda. Nĩ ũkũririkana Rwanda genocide rĩrĩa kũragirio andũ aingĩ mũno kũrĩa Rwanda, na mambirie kaũndũ kanini mũno, irumi icio. Ũkona andũ nĩ mathiĩ kameme-inĩ, irumi, gũcogera, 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 kũhenania maheni matarĩ ma. Ta rĩu rĩ, Kamau, ngũria atĩrĩrĩ, Mwesh. Really, Uhuru nũ ũcio arĩoraga up to today? Gũtirĩ. Ndiguĩte. Nobody. Na korwo akĩrĩ mũndũ mũru atĩ wa kũraga andũ, akĩũraga andũ agĩthiĩ atigĩtie thikũ 10, maũndũ ma ndangĩakĩrutire tiga to ũguo ĩ. 2017 Uhuru nĩ warũgama president na nĩ atindĩkĩtwo nĩ Raila, ti ũhoro wa maheni, atindĩkĩtwo biũ. Angĩkorwo akĩrĩ wa kũragana na rũhiũ hĩndĩ ĩyo rĩ, akerio kũmũraga hĩndĩ ĩyo nĩkĩ ũcio? He did not do that. Rĩu ndararũgama thaa ici. Koguo niĩ kũringana na niĩ no njuge atĩrĩrĩ, tũtige sympathy, tondũ rĩmwe Kamau mũno aige nĩ aroragwo nĩgetha aiguĩrwo tha. Aiguĩrwo tha. Alright, na kura cia tha nĩ ciũkaga rĩmwe. Ta rĩu ICC, andũ nĩ maiguire tha nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ICC. Uhuru na Ruto gũtwarwo kũrĩa rĩ, andũ makĩigua tha nyingĩ mũno. In fact, gĩthurano gĩa 2013 gĩtiarĩ gĩa kĩndũ kĩngĩ, kĩarĩ gĩa tha ya ICC. Na nĩ strategy politicians twĩkaga, nĩ tha andũ mekire atĩa? Maiguire. Koguo ona this time tũtige create ga scenario atĩ tuge atĩ gũgũkorwo kũhana ũũ kana no gũthiĩ ũũ, nĩgetha andũ maigue kĩ, maigue tha, nĩgetha andũ mathurwo. I think to me that is a wrong strategy, tondũ yahota kũ backfire, ĩthũkie, ĩtige rũmena gatagatĩ wa ndũrĩrĩ citũ. Na rũmena rwoka rĩ, ta rĩu ndaigua andũ nĩ mambirie kũra. I think nĩ handũ gũthomaga andũ gĩkũyũ nĩ kĩambĩrĩirie kuma kũrĩa maraigua they are not safe, andũ 2000 nĩguo. I think I was reading somewhere. Na rĩu mau ti maũndũ mega, tondũ kwambĩrĩria ũguo rĩu andũ nĩ makũgĩa na guoya. Kinya andũ aitũ arĩa me kũndũ kũraihu rĩ, magĩa na guoya rĩ, mamenya no gũcoka makwambĩrĩria gũcoka na gwitũ. So I think to me ti wega. Ke andũ meka campaign ciao, mũndũ aige maũndũ marĩa ekwenda gwĩkĩra mũndũ, ta rĩu ũrĩa niĩ njũkĩte ndĩbangĩte maũndũ marĩa ngwenda gwĩka. No ndiuga kuga atĩ ndĩroragwo haha kana mwana wakwa, I think that is wrong. Nĩgetha ũiguĩre tha. Thank you, Mheshimiwa Jamleck, o rĩngĩ karibu. Na rĩu ciũria nĩ cioka kwa ũingĩ kuma kũrĩa kwanyu Murang'a, kũrĩa ũrarũgama. Ũyũ ũrarũgama na kĩama kĩrĩkũ? Jubilee. Jubilee. Ĩĩ, ndarũgama Jubilee. Ĩĩ. Na Kamau, reke ngwĩre, Kũrĩ andũ hihi monire ndarũgama na Jubilee makiuga nĩ ũru, but njugaga kĩama Kamau rĩ tikĩo kĩrutaga wĩra, it is an individual. Mũndũ ũrĩa waheo wĩra ũcio nĩ ũrutaga kĩ? Wĩra. Wĩra. Na ngwĩciria hau nĩho andũ makwenda marore wega ũrĩa kwagĩrĩire. And today, Kamau, I can tell you, and it is not only Murang'a, Kenya ng'ima hena constituency ĩngĩ ĩho andũ mataramĩona. Ĩrĩkũ? Tondũ andũ mararora Kenya Kwanza na Azimio, hena ĩngĩ gatagatĩ na rĩroneka andũ metagwo independent. Wahota gũkamaka wonete bunge ĩno itũ independent marĩa aingĩ gũkĩra ciama icio ũrona hau. It is possible. Right, to tarĩu Murang'a gwitũ ũngĩrora ũrore candidate arĩa marũgamĩte independent rĩ, nĩ ta maita mana marĩa mena ciama. Marĩa mena ciama. Na ingĩ nĩ a lot of them are very popular na kũrĩ aingĩ magathurwo. Koguo niĩ ingiuga yes, niĩ kĩama gakwa nĩ Jubilee na ndihithaga, nĩ ũhoro wa mati maheni, and ti kuga atĩ tondũ ndĩ Jubilee atĩ andũ mamake, kana tondũ at the end of the day ithuĩ ti njamu ũrathurwo. Ithuĩ ti ũrĩa ũngĩ ũrathurwo nĩ kĩama kĩu na ũngĩ na kĩama kĩu. Reke andũ macindane kũringana na sera ciao. Alright, no andũ matige kũrora tarĩ tondũ wĩ haha kĩama kĩu na hihi he mũndũ ũngĩ we ũrenda na ũngĩ ũcio ũngĩ ndaramwenda. I don't think ĩyo nĩyo system. Aya, thengio, thengio mheshimiwa Jamrick. Ndĩrerwo haha thĩna ũmwe ũkoragwo kaunti ya Murang'a nĩ kũrĩa mathibitarĩ-inĩ kana nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Reke tũigue mĩbango ĩrĩa wĩnayo ũngĩtuĩka gavana wa kerĩ wa kaunti ya Murang'a igũrũ rĩgiĩ point ĩyo ya mbere, ũgima wa mwĩrĩ. Kama mathĩna marĩa mothe niĩ ndĩreciria twĩnamo Murang'a, na nĩ njũĩ nĩguo kũhana, na to Murang'a, actually quite a number of other places, he kĩndũ gĩtagwo ungumania. Corruption. Corruption. Na corruption kamwe yaingĩra rĩ, nĩ maũndũ maingĩ mũno mahĩngĩcanaga. Ta rĩu ũmũthĩ ũngĩthiĩ ndawa thibitarĩ cia Murang'a, thibitarĩ itirĩ na ndawa cia Murang'a. There is no question about it, itirĩ ndawa. Na kau nĩ kaũndũ ndĩraiga kinya Wanjikũ ũrĩa wathikĩri wa Murang'a nĩ ũĩ ti maheni. Gũtirĩ ndawa Ndawa Murang'a. gũtirĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ciĩkũ ndawa na irĩgũragwo? Hau nĩho ndĩroria ũhoro, ndĩraria ũhoro wa ungumania. Alright. Na kũrĩ andũ arĩa makĩroraga maũndũ mau, kinya hihi andũ arĩa me mathibitarĩ-inĩ na kadhalika na atongoria. Rĩrĩa twatuĩka atĩ ndawa thibitarĩ gũtirĩ, ona thibitarĩ irakĩhingũrwo ciake, tondũ iguaga andũ mathiaga ũkaheo karatathi, thiĩ ũkagũra ndawa chemist. Right. Na hihi wathiĩ chemist ĩyo ũgũkorwo ndawa iria ciuma kĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ. Koguo ũgũkorwo nĩ gĩthĩna kĩingĩ mũno makĩria. Na ĩyo nĩyo agenda yakwa number one, afya bora, tondũ ndĩrenda tuhakikishe atĩ wona tuoya thirikari, nĩ ndĩrera andũ a kaunti ya Murang'a within thikũ 90, Kamau, tuoya thirikari, thibitarĩ ciothe cia kaunti ya Murang'a igakorwo na ndawa. Kogeka atĩa, mheshimiwa Jamrick? Very simple, very simple. Nĩ njũĩ ndawa tũtigũraga KEMSA. Ngaikara thĩ na KEMSA ndĩmere nĩ njamera twĩna thirĩ wanyu, twambe tuige thirĩ ũcio kando. Right, ĩno nĩ administration njerũ. Tũdeal na ithuĩ directly, twambe tu stock ndawa citũ thibitarĩ. Thibitarĩ. In fact, ona ĩgatake less than 90 days, no tũkamarĩha thirĩ wao, ona thirĩ no tũkamarĩha, tũmarĩhe o kahora kahora. Tuhakikishe nĩ tweka atĩa. Nĩ mwagĩa ndawa. No rĩrĩ, Kamau, we nĩ ũĩ rĩrĩa andũ marathurwo kuma MCA kinya igũrũ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wĩra wake. Wĩra wa MCA nĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ, wĩra wa MP, wĩra wa senator, governor, acio othe mawĩra nĩ moĩkaine. Governor nĩwe responsible thĩinĩ wa county yake kuhakikisha maũndũ mothe maya maendeleo nĩ matũrũra kwagĩrĩire. Nĩguo. Kwaga ndawa nĩwe tũkũria kĩ? Nĩ gavana. Alright. No rĩrĩ, Wanjikũ nake ekĩte ũguo ĩ, ndangĩhota kũria gavana ciũria icio ciothe, na nĩkĩo tuthuraga mũndũ wĩtagwo senator, nĩgetha senator nĩwe kanua ka Wanjikũ. Senator athiĩ orie nĩkĩ kwagĩte ndawa gũkũ, nĩkĩ ciana citũ hihi itirathomwo na kwagĩrĩire, nĩkĩ andũ arigitani aya matirarĩhwo on time. Ũcio nĩguo wĩra wa senator akĩingĩra kũrĩa thĩinĩ wa senate kuhakikisha nĩ arora interest cia county yake. Unfortunately, and this is the truth, ni Kamau ndaigua senator wa Murang'a akiũria kana kwĩna ndawa thibitarĩ na gĩtũmi kĩrĩa kwagĩte ndawa thibitarĩ. No marũa ndakĩiguire akĩandĩka, na marũa nĩmo no makĩandĩkwo, no kaba hihi ona marũa mau mangĩarĩ Mandĩkĩirwo gavana kũria Wanjikũ, kũria ndawa cia Wanjikũ ciĩkũ, no niĩ ndirona kĩruta kĩu. Na rĩu to me that is a total failure on the Nĩguo. part of a senator. Ĩĩ. Haya, tũthiĩ thĩna wa kerĩ ũrĩa wĩ Mũrang'a kũringana na manifesto yaku. Murang'a, thĩna wa kerĩ nĩ ũhoro wa agriculture, kilimo, kilimo. Kũrĩma. Ũkũrĩma. Na ndĩna program tũreta kilimo biashara. Kamau, ũmũthĩ ũngĩthiĩ Murang'a gwitũ, kwĩna kũndũ kũingĩ mũno gũkũragio makorobia, kũndũ gũkũragio maembe, marigũ, na indo icio ciothe, Kamau, ciatwarwo thoko ciendagio tarĩ gũte ta banga mũtuĩku. To icio, to tũkĩna kahũa na macani. No Kamau, niĩ program yakwa ĩroiga atĩ niĩ ndigathiĩ kũrĩa Mũrang'a atĩ tũhe andũ mĩrĩo kana thara kana maũndũ mau, hapana. Ingĩenda tũnyite mbeca iria twĩ nacio. Twanyita mbeca icio, Kamau rĩ, Mheshimiwa. Okorwo nĩ ũhoro wa marigũ, tũthondeke iganda, na ti kĩmwe, tondũ iganda ciothe very cheap. Ithondeke marigũ crisps, nyamũ ĩtagwo banana wine, ndakwĩrĩte ĩndũ ĩngĩ njega mũno ya South, kinya South Africa, very expensive. No tũthondeke iganda cia avocados. Avocado rĩ, nĩ kĩndũ very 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 expensive na kũrĩa nja ya bũrũri. No rĩu gũkũ wona ciagũrwo ciagwo bei nini mũno, no ciathiĩ na kũrĩa bei nĩ kĩ? Na igũrũ. Nĩ igũrũ mũno. Tu no tũhote kũ process, na hau nĩho tũreta kĩndũ gĩtagwo value addition, nĩgetha mũkulima arehe indo ciake akagũrĩrwo bei njega. At the same time, jeshi itũ nĩ kuona wĩra wa kũruta factory-inĩ kũu thĩinĩ. Nĩguo, eh. And ũguo nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkũria economy itũ. Ta rora ũhoro wa njamba njĩthĩ, Kamau, kwanyu nĩ Kiambu. No ya plants. Ya plants, ũgĩthiĩ kũrĩa Nyandarua. Very good. Nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo bacon factory. Yathire kũ? Ithuĩ twĩna mũbango wa gũthondeka a factory ya bacon thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Alright. Muna mũgũnda gwa kũmĩaka? Mĩgũnda ĩkĩrĩ mĩingĩ kaka ya thirikari kaunti ya Murang'a nĩ mingi sana. Na Kamau, no tũhote gũteithia anake aitũ na airĩtu aitũ tũka maorganize ũrĩa magũkũria kinya ngũrwe, makũrĩma ngũrwe, makũria ngũrwe, na ithuĩ tũgacoka tũkagũra kĩ ngũrwe icio at a good price, igathĩnjwo, bacon ĩgathondekwo, and that is extremely very profitable. At the end of the day, ũrĩa tweka, tuona mawĩra thĩinĩ wa factory ĩyo, nĩ twahe andũ aitũ anini ũndũ wa gwĩka na kĩndũ mangĩkia mũhuko wao. And that is what we need to do. Na icio nĩcio mbeca ciothe, kĩndũ gĩtagwo value addition. Addition, Na thank you nĩkĩ? Mũno. Finally, ũhoro wa agriculture, kama no wega ngũhutĩria hau rĩ, fertilizer ũmũthĩ ĩkinyĩtie 3700 ũguo. It's upward 6000 plus. Na tũngĩhota kũhinga ungumania ũrĩa ndĩraria ũhoro waguo, and I'm confident thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a twaingĩra kũu nĩ tũkũhinga ungumania. Gũtirĩ kĩndũ kĩega, Kamau, ta rĩrĩa ũrateithia mũndũ nake ũkahota gwĩteithia. Ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya atĩ mũrĩmi o mũrĩmi o mũrĩmi kiwango gĩake gĩa fertilizer ĩrĩa angĩhota kuona ĩigana ũũ kũringana na mũgũnda wake. Statistics ikoragwo cigandũ harĩkũ? Na nĩ tũgũkorwo twandĩkĩte andũ metagwo extension officers arĩa matarĩ kuo na magĩkorwo mekuo, nĩgetha tũgathiĩ tũgaikara thĩ, angĩkorwo nĩ gwa cai na factory cia cai, angĩkorwo nĩ gwa kahũa, factory cia kahũa, nĩgetha tũkamenya mũkulima fulani fertilizer ĩrĩa angĩhota kũheo kana ĩrĩa angĩninda heo nĩ mĩhuko igana ũna. Handũ ha kũgũra fertilizer ĩyo 6700, mbeca iria tũrasave kuma corruption, tũgathiĩ tũgaikia ciringi o mũhuko wa fertilizer ciringi ta 3000 kana 4000, nĩgetha nĩyo ĩtagwo subsidy, nĩgetha mũkulima kĩrĩa akũgũra rĩ, akũgũra fertilizer 2500 kana thiĩte mũno 3000. Akamĩgũra raithi. Akamĩgũra raithi. Rĩu ĩrĩa tweka atĩrĩrĩ, tweka kĩndũ gĩtagwo subsidy, hakorwo ndũgũkĩra 7000, 3000, 7 rĩ, it comes down to about 2500 kana 3000. Nĩgetha arĩma agakĩona kĩndũ. Absolutely. Ũkiuga ũhoro wa gũteithia He mũndũ ũretwo Dan Kim wa Kahubo aranjĩra niĩ nĩ ngwenda gũconfirm atĩ Mheshimiwa Jamlek Kamau nĩ athomithirie kuma form 1 nginya university na ndarĩkia ngĩkĩona wĩra. Koguo arakiuga Ngai akũrathime tondũ wa ũguo wekire, nĩ wateithirie mũndũ na nĩ aragĩcokia ngatho. Na tondũ ari ũhoro wa kũmũthomithia rĩ, we mheshimiwa hihi ũrĩ na mĩbango ĩrĩkũ na gĩthomo kĩa Murang'a? Ndaririkana nĩ njiguĩte ũhoro wa mũbango wĩtagwo Nyota Zetu. We nawe kwanyu Kĩgumo nĩ warĩ na Kĩgumo Endowment. Yes. Yeah? Yes. Hegũthiĩ atĩa hau? Kamau, nĩ wega mũno, na ũhoro wa gĩthomo is always in my heart. Na ta rĩu Kamau, tondũ nĩ thiũrũkĩte Murang'a o kũu, ndathiĩ ndĩroria andũ ũhoro wa gĩthomo, na ciana nyingĩ mũno, Kamau, tũkĩaria thaa ici me mũciĩ maigatĩtwo thukuru, na nĩ kĩndũ gĩa kĩeha tondũ andũ matirĩ na kĩndũ mũhuko. Very unfortunate. Nĩ njũĩ kwĩna program yarehetwo, ĩrehetwo kana yarehirwo nĩ ũrĩa wĩkuo gavana, ĩtagwo Nyota Zetu. Program ĩyo ya Nyota Zetu no ĩgathiĩ na mbere, no question about it. No he kaũndũ kangĩ tũkuongerera. Ĩ hihi Kamau nĩ ũĩ mwana wa mũthĩni maita maingĩ akoragwo e mũgĩ gũkĩra mwana wa gĩtonga? No mwana wa mũthĩni ahĩtũka thukuru akaga mbeca cia kũmũtwara kũrĩa etĩtwo, nake mwana wa gĩtonga akoya nabathi ĩrĩkũ? Agathiĩ na Akamĩoya. Turenda kũnina that problem thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Tũkwambĩria nyamũ tũreka Murang'a Education Endowment Fund. Kĩgĩna kĩu specifically nĩ gĩa kũrora ũhoro wa mwana ũcio wa mũthĩni, ũcio wahĩtũka thukuru akaremwo nĩ gũthiĩ kũrĩa etĩtwo tondũ mũciari ndarĩ na mbeca. Tũkanyitĩrĩra mwana ũcio, tũkamũingĩria thukuru ĩrĩa etĩtwo. Aingĩrio thukuru etĩtwo rĩ, then program ĩno ĩngĩ ya bursary tondũ tũgũkorwo nayo rĩ, including Nyota Zetu rĩ, ĩga kick off. Twahũra nyoni igĩrĩ na ihiga rĩrĩ rĩmwe. Twamba twaingĩria mwana kũrĩa etĩtwo, kũrĩa etĩtwo, then bursary ya kick off na Nyota Zetu na, na ciana ici ithome. Ũguo nĩguo twekire Kĩgumo, Kamau, na nĩkĩo success story ya gĩthomo thĩinĩ wa Kĩgumo ndĩimire handũ hangĩ, tondũ ndaikia maitho, Kamau, ũrĩa gwathiaga nĩ atĩrĩrĩ, mwana ũrĩa wĩ thukuru ahĩtũka wega, etwo thukuru njega, aremwo nĩ gũthiĩ kũrĩa etĩtwo tondũ mũciari naga mbeca. Ta hũra mbica mwana ũcio thutha wake kana nĩ agũthoma, ona ahĩtũka rĩ, gũtirĩ kũndũ agathiĩ tondũ ũyũ mbere ithe ndaremirwo. Koguo rĩu aka lose hope completely. That is one of the problems ĩrĩa twĩrĩ nayo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, na nĩyo tũroka tũcenjie rĩu nĩgetha tuhakikishe mwana wothe nĩ ahĩtũka, nĩ athiĩ thukuru etĩtwo, irrespective kana mũndũ na mbeca. Nĩguo, thengio. Na ũhoro ũcio nĩ ũrekĩrwo mũkonde nĩ Mr Jagon arĩ Mareira, nĩ arauga hakinya nĩ maũndũ ma gĩthomo, Jamu wĩ namba ĩmwe. No gĩthomo ndũ kĩanjagia natharĩ kũrĩa, na kwanja inyuĩ gavana aranjia na aranjania. Hau nĩ ngwaria. Ĩĩ, nĩ ngwenda ũgwete o ũndũ That's very true, ECD, wa tũtagwo mwana ECD. wa kũrĩa arathomera na wa ũrĩa ũramũthomithia I agree, tondũ Taru. manjĩraga nĩ makayaga haha mũheci. I agree with you. Tondũ nĩ ũkona arimũ aitũ a ECD, first of all, they are not paid well. Matirĩhagwo wega. Na nĩ arimũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora. Alright? Na niĩ personally, nĩ twarĩtie na atongoria ao. Na tukabanga na tukaiguana nao wega mũno. First of all, nĩ makaheo kĩndũ gĩtagwo permanent and pensionable terms thĩinĩ wa thirikari ya Jamu. Arimũ othe a ECD. Secondly, arimũ acio ũmũthĩ kũrĩ arimũ mararora ciana 60. Mwarimũ ũmwe. Yes, handũ ha ciana 25. Koguo already twĩna shortage ya arimũ kĩ Aya. Aya. Anatharĩ. Ĩĩ. Koguo no nginya tuongerera arimũ angĩ in addition to arĩa twĩ nao, nĩgetha tũmareduce kĩ mũrigo. Mũrigo wao. Third and very very important, he kĩndũ gĩtagwo career progression. Arimũ aya harĩa maigĩrĩra marũgamaga o handũ harĩkũ? Hau. Right, ithuĩ program citũ iria twoka nacio nĩ igakorwo na career progression, nĩgetha mwarimũ ũyũ wona ahota gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Na by the way, no, tũgakorwo na program ĩngĩ ya kũmahe facilities cia hota kinya gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩa Kĩao. Kĩao. Nginya harĩa mũndũ ekwenda. Harĩa mũndũ akũhota. Eventually ona hata kuma na waima ECD na waingĩra kinya kĩ primary. And that is good tondũ ĩyo nĩ progression ya kĩ wona progression ya gũtikoragwo na progression ya arimũ rĩkũ. So gĩkĩ nĩ kĩndũ tũkarora, feeding program ya ciana icio, very very important, twana tũnini, tondũ mũthingi nĩ handũ harĩkũ? Hau. Ũgacoka ũgathiĩ haha mbere. Ũngĩrora irathi iria makorwo nacio rĩ, nyingĩ nĩ terrible, terrible state, na mũndũ mũno tũraiga atĩ no nginyagia infrastructure tũkarehe mathukuru mau, tondũ that is directly under county government. Nĩguo, thengio. Yes. Mĩaka 10 kuma twagĩa na devolution, ũngĩũrio kwanyu Mũrang'a kana nĩ wonete matunda mayo, ũngiuga atĩa, Mheshimiwa Jamlek? There is a problem clearly, na niĩ ndoigire atĩrĩrĩ, ũngĩririkanaga mũno mĩaka ĩyo 10, ona hĩndĩ ĩrĩa twokaga na gatiba, nĩ ndaigire we have to be very careful. Nĩ kũririkana corruption ĩrĩa yakoragwo haha igũrũ thĩinĩ wa national government, tukiuga tukorwo twĩ very very careful, tutigeke devolution, no handũ ha kũ revolve services to revolve corruption. All right, that unfortunately is what has been happening. Twathondekire 47 kings a county, right? Rĩu king a county hau rĩu nĩ ũraiga maũndũ mothe. Rĩu corruption ĩkĩambĩrĩria kũingĩra, ĩkĩambĩrĩria kũingĩra, no to Murang'a tu, nĩ a lot of counties thĩinĩ wa Kenya itũ yothe. But devolution is a good thing. Korwo mbeca ici no ihũthĩke ũrĩa kwagĩrĩire, ta ũrĩa CDF ĩhũthĩkaga, ndũiguaga corruption thĩinĩ wa CDF, hardly. No korwo no ihũthĩke ũrĩa kwagĩrĩire, mbeca ici iroka thĩinĩ no wa icenjie bũrũri ũyũ nĩma. Bilioni ta 8 per year is a lot of money. Come out. Alright, nĩ mbeca nyingĩ mũno. No manjĩraga atĩrĩrĩ, moka yes, nĩ bilioni 8 per year, no kĩndũ ta 70% nĩ irathiĩ kũrĩha andũ mĩcara, yani nĩ mahũthĩra mbeca nyingĩ kũrĩha andũ mĩcara gũcunga mbeca nini. True, I agree with you, but you see, ona correction cia county rĩ, itikorektagwo wega, tondũ rĩrĩa correction ĩrekwo na karithiti peke yake mũgathiĩ kwandĩkĩrwo rĩ, ndũramenya kana mũkau kana nĩ fake kana ti fake. Kaĩ tũtangĩ organize such that weka mweka wĩ trader na nĩ ũrarĩhio mbeca cia ũrĩa ũreka nĩ county rĩ, handũ ha kũrĩha mũndũ cash cash akwandĩka rĩthiti rĩ, kũtangĩheo namba till namba ũtũme ikire county-inĩ, right? Kana system automated, nĩgetha mbeca icio cikĩte ikinye kũrĩa, nĩgetha eventually nawe wone service ya mbeca iria ũraruta. Unfortunately today ũthiĩ market, rĩu ndarĩ kĩrwara mũthenya ũngĩ, Gatura, and takataka ĩrĩa ĩrarĩ kũu nĩ nyingĩ mũno, a lot of it. Twanyitana na andũ a itũra kũu, alright, rũri iria tũrarutire hau cia gĩko nĩ nyingĩ mũno, alright. So nĩ wega service, angĩkorwo andũ nĩ mararĩhio na me thoko fulani, no nginyagia mbeca icio icoke thoko ĩrĩkũ? Thoko ĩyo. Rĩu kwĩ kũndũ ũngĩthiĩ kũndũ nginya gũtirĩ cioro na thoko. It's a challenge, it's a problem. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Murang'a Chateau nĩ arakũgeithia. Ndagĩrĩka. Aranjĩra geithia Mheshimiwa Jamleki Kamau, na ũcio nĩ mwendi gĩthomo gĩthomo. Jamleki no ateithie na hanene. Mũndũ ũngĩ ũrakũgeithia rũcinĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Ndũng'ũ, aranjĩra geithia njamba ĩyo itũ na mwĩre hau nĩho tũrĩ. Thank you. Watuĩka gavana wa kaunti ya Murang'a rĩ, ũgeka atĩa kuongongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩoyagwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a, gĩkamba manjĩra atĩ moyaga makamba kũrehe Nairobi ndũngĩhũthĩra own source revenue, ũkamĩongerera na gwĩka atĩa, Mheshimiwa Jamlek? Kamau, reke tuge tutiguaga ũhoro wa kuongerera, because I think to me ĩyo hihi tiguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ. Ũrĩa twagĩrĩirwo gũka nĩ kũmanage kĩrĩa tũroya, tũmanage na njĩra njega, nĩgetha kĩrĩa gĩothe kĩroywo rĩ, gĩtuĩke nĩ kĩoywo, tondũ no ũkorwo ũroya bilioni 2, no kĩrĩa kĩrakinya nĩ bilioni 1. Rĩu ũngiuga nĩ wongerere atĩ ũkinye 3 rĩ, unless ũgĩtax andũ more, which is not the best idea to me. Kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩ tuhakikishe atĩ current ĩrĩa tũroya 800 milioni imanagwo in such a way that mũndũ wothe ũrarĩha kĩrĩa ararĩha nĩ kĩrakinya kũrĩa kĩagĩrĩirwo gũkinya. That is the first thing, na nĩyo ĩtagwo automation. Wona yekwo ũguo rĩ, then secondly, budget yathondekwo, kĩrĩa wathondeka budget na waiga kĩrathiĩ harĩa, gĩtikadaivatwo gĩthiĩ handũ hangĩ, tondũ kĩadaivatwo still nĩ ũkuona thĩna wa mbeca. So niĩ hakwa nĩ atĩ eventually, ona ũngĩnjũria Kamau, mbeca iria tũrongania Murang'a ũmũthĩ nĩ nyingĩ gũkĩra iria iraingĩra kaunti-inĩ cia Murang'a. Koguo twamanage hau, eventually ona no tũnyihanyihie. Ta rĩu boda boda marĩhio mbeca cigana? Mbeca nyingĩ mũno paia. Wanjikũ wa thoko ũrĩhio mbeca cigana? Tara tahũra mbica andũ aya me Murang'a mareka trading hawkers, na no mararĩha mbeca every day. It's a lot of money, no mbeca icio maita maingĩ itithiaga kĩ thĩinĩ wa Haya, thank you. Ndenda tũikĩrie no mbere ĩyo rĩ, he kĩũria ndĩrenda gũkũria handũ ndĩna direct interest, not political. Kĩũria gĩkĩ gĩatũmwo nĩ mũndũ wĩtagwo Abu Nwasi, akoragwo kũrĩa Makũyũ. Abu ũcio nĩ mũrata wakwa, nĩ arenda kũmenya ũhoro wa youth ya Makũyũ. Ũkũmerĩra kĩ? Anake meho aingĩ mũno marakwĩrorera mekĩrĩirwo gĩcikirini hau Makũyũ. Okay. Abu wa Makũyũ ndamũĩ actually. Na nĩ wega tondũ wa kĩũria kĩu na kĩu kĩũria kana ũguo aroria ũhoro wa youth nĩ kaũndũ kamwe tũrabanga. In fact nĩ agenda yakwa ĩmwe tũramĩta youth and women empowerment. Na kamwe ũngĩrora wega njamba citũ nĩ ciatiganĩirio mũno na nĩkĩo gũtarĩ na mawĩra thĩinĩ wa county. Ũrĩa tũrenda gwĩka nĩ kũ provide kĩndũ gĩtagwo youth empowerment, tũrehe program iria igũmateithia. Ta rĩu ndakwĩra ũhoro wa bacon. Bacon. That is one of the things that ingĩhota gũteithia njamba citũ. Ndakwĩra ũhoro wa maembe, gũthondeka iganda. Ta rĩu Makũyũ kwĩ maembe maingĩ mũno, no kũ no kũra moraga mothe. Alright. I'm sure one of the factory iria tũgathondeka rĩ igakorwo area ĩyo. Alright. So but apart from that, he program ingĩ nyingĩ nyingĩ mũno tũrenda gwĩkĩra cia youth na atumia. Ta rĩu rĩ, I'll give you a clear example ndĩmwĩre atĩ assuming nĩ twenda gũthondeka barabara ĩyo ya Ciũmbũ, tondũ Makũyũ area ya Ciũmbũ nona barabara ĩyo, na handũ ha gwĩciria tũthondeke barabara ĩyo twethe contractor kuma kũndũ kũraihu rĩ, na twĩna mainjinia ma barabara maitũ ma county rĩ, kaĩ ũtangĩthiĩ hau Makũyũ area ĩyo ya Ciũmbũ barabara ĩyo ĩthiĩ mwega na mainjinia maitũ, handũ ha gũtwara andũ kuma na nja itonga, tuthiĩ tuoe jeshi ĩyo itũ milioni icio 200 cia gũthondeka barabara ĩyo handũ ithiĩ na nja rĩ, tũmathimĩre wega na mathondeke under the supervision of the engineer wa county, mbeca ciatigwo kũu. Kũu. Kũu milioni ciatigwo kũndũ kũrĩkũ? Ĩ, o kũu. Na maikia mbeca icio mũhuko rĩ, eventually nĩ itũrũkaga na thutha tũkamathomithia ũhoro wa investment. Mũndũ na milioni ciake cigana ũna kana ngurubu ya andũ ena milioni ciake cigana ũna ma invest na njĩra ĩrĩkũ? Ĩno. Icio nĩ ciao. Yeah. And that is what we call progress. Naguo. Yeah, Naguo, naguo. Yeah. Thank you mheshimiwa. Ikeri tũikeri hanini nĩgetha ona gĩkombe kĩu kĩiyũrio kahũa. Na ndĩrerwo haha wĩna energy, angĩkorwo tũrĩte campaign-inĩ na nĩũrahota kwaria ũguo ũraria rũcinĩ rĩ, ũkĩrĩ mũndũ wĩna energy, nĩguo Hakimu Mwarĩ wa Gathirwa aroiga. Tũikĩrie ona twacokereria niĩ ngũkũria ciũria igĩrĩ tu ciakwa, icio ingĩ cikuma kũrĩ eroreri. Kĩũria gĩakwa kĩa mbere ngwenda kũmenya nĩ kĩ ũreciria wĩna kĩo ngũrani na arĩa angĩ mararũgama. Kwanja inyuothe mũretwo irũngũ, anga no ũmwe ũtetagwo irũngũ, nĩ ngwenda kũmenya ngũrani yaku na acio angĩ. Wa kerĩ, hĩndĩ ciothe Jamũrĩki akĩrũgama itoĩ kana nĩguo kana tiguo, kwĩ anake maumĩraga Mũrang'a, nĩguo ndĩrerwo nĩ ũgũcokia kĩu. Okay. Thank you. Kura yangu ndio jibu langu. We pia utajipanga? Mtasaidikaje na serikali hii mpya? Hujui, imagine tutapewa tax break holiday kwa health. This time, si ndo kusema. Sure. Eh. Kweli baba anatujenga. Inaonekana siku hiyo itabidi kulala ni mapema. Teke teke. Inawezekana. Kabisa. Sawa. Lazima nipige kura. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20K na permanent disability cover ya 100K kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Oi Ngai, kũngĩhotekeka atĩa? Nĩkĩ itaranyitia ria thimũ-inĩ? Kaĩ hihi kwĩna thĩna? Korwo inyuĩ nĩ mũkuruhanĩtio na ndawa icio. Atĩ atĩ ũrauga atĩa? Ndageria kũmwarĩria wega no mwathi na mbere kũgiria tũrute wĩra witũ. Nĩ njũĩ maũndũ matikwagĩra. The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩ tũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Can't wait to post my new hairdo on my Insta story. Azimio haro. Lazima nipige kura. Sometimes ni lazima. Lakini saa hii serikali ya baba itatuwezesha. Guys, make sure you vote. Lazima nipige kura. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Thengio nĩ twĩ rĩera-inĩ na studio twĩna mheshimiwa Jamleck Kamau ararũgama kaunti ya Murang'a arĩ governor na mheshimiwa nĩ rita rĩa kerĩ ũrarũgama gĩtĩ gĩkĩ kĩa governor. Rĩa kerĩ. Nĩ rĩa No rĩa kerĩ. mbere, rĩa mbere ndiathire all the way. Ĩĩ. Rĩa mbere nomination manjĩka ũrĩa manjĩkire rĩ, Ĩĩ. niĩ ndaigire ndigũthiĩ na Kamau. Ngwĩre atĩrĩrĩ, it's very important sometimes andũ kũ demystify politics, tondũ rĩrĩa andũ mona politics tarĩ matter of life and death, nĩ twĩhĩtagia mũno. Nomination ndekora ndekirwo rĩ, niĩ ndoigire ndigũthiĩ na mbere, ndiarũgamire ta independent candidate. Aca. Ndarĩkirie andũ arĩkũ Hau. na ngĩhinga ũhoro ũcio. Alright, na ithuĩ ndikĩrĩ o haha. Nĩguo. Kuna mbara nimeenda. Na nĩkĩo ndĩrenda andũ matige kuona kĩthurano tarĩ kĩndũ so serious atĩ nĩ mũkũrũa nĩ ũndũ wa kĩndũ hatarĩ. It is not right. Koguo nĩma hĩndĩ ĩyo ndarũgamĩte no ndakinya nomination-inĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere ndaingĩra ballot-inĩ ya Oh, IEBC. thengio nĩ kũnũnga, asante. Rĩa mbere ũgũkorwo ballot-inĩ ya IEBC Absolutely, yes. ya gĩtĩ kĩa governor county ya Murang'a. Yes. Tofauti yaku na arĩa mũracindana nao warora rĩ nĩ ĩrĩkũ hihi, mheshimiwa Jamleck? First of all, Kamau, wĩra ũyũ nĩ ũkwenda mũndũ serious, mũndũ mũgima, na hatirĩ ũhoro wa joking. Itherũ haha hatirĩ wĩra wa governor. Ĩrenda mũndũ mũgima. Irenda mũndũ mũgima, mũndũ wĩna mĩbango yake yagĩrĩire, ti mũndũ ũroka kũgerereria. To me, na ndiendaga kwaria ũhoro wa andũ acio angĩ tondũ that is my policy, not talk about other people, no ndamarora othe rĩ, to be frank, ta njĩra mũndũ ũmwe wĩ biacara ona yake ona ĩmwe, ona kiosk angĩhota kũrani, tondũ rĩmwe mũndũ nĩ arora rĩrĩ history, private life yaku wĩkĩte atĩa. Kamau, nĩ ũrakona kaũndũ ũngĩtwĩra ka biacara ũthondekete gagathondeka ta rĩu rĩ, ĩno Royal Media, Royal Media ithuĩ ndwamĩona nĩ wene na tukĩrĩ na history ya Royal Media, kũrĩa yumĩte, ũrĩa yũkĩte. Na to Royal Media, you can look at any other, Safaricom or anything, nĩ ũkuona andũ arĩa matũire kũu mamanĩgĩte maũndũ marĩkũ. Macio. All those people, ndigwĩciria he mũndũ ũrĩ wa manage an entity ĩna ta bilioni icio tũraria ũhoro wacio thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Na nĩkĩo kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nũ ũngĩhoka na bilioni 8 o mwaka thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a? Are you sure you want to go to somebody, kana ũrenda gũthiĩ kwĩ mũndũ kwĩgereria kana nĩ mũndũ tested ta njamu ũtũire kĩgumo, ndĩ minister wa thirikari, mũtirĩ maigua ngĩrwo ũhoro wa ungumania na nĩ ũcio? That is the difference between me and the other people. It is like day and night. Nĩguo. Yes. Rĩrĩ warĩ minister wa metropolitan, nĩ ndarĩ o gũkũ nĩngũririkana. I remember. Na by the way ndakenire ndaigua watuĩka minister tondũ niĩ ndagĩkũĩ. Wĩrahagĩra gwĩka atĩa? Nĩkĩ wekire ũthiaga ũguo ũkĩtũka ũkauga hau nĩ ndateithirie? Kamau, first of all, tũririkane atĩ ndarĩ minister wa thirikari mwaka only one year, na mwaka ũcio niĩ nĩ ndĩtĩagĩra maũndũ ndekire thĩinĩ wa Nairobi. First of all, Murang'a County ndĩarĩ thĩinĩ wa metropolitan, right? Na yahutĩtio Gatanga peke yake no yarĩ metropolitan. Na rĩrĩa twaikarire thĩ, nĩ ndoririe the former president, the late Mwai Kibaki, ngĩmũria tondũ ĩno nĩ ĩhutĩtio, can we then tũmĩrehe thĩinĩ wa Murang'a, ingĩre thĩinĩ wa kĩ Murang'a? Yaingĩrire metropolitan hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ yakwa. Na ũmũthĩ ngari iria wonaga cia thima moto iria ciaheanirwo nĩ Nairobi Metropolitan cingĩaheanirwo kodi acainĩte nyamũ ĩrĩkũ cingĩre kũu. Matawa maona haha keno, alright, matawa mega mũno kũrĩa ma street lighting na mangĩ me kinya na kũrũ very many towns in Murang'a marĩa mathondeketwo nĩ metropolitan matingĩthondeketwo kodi acainire nyamũ ĩyo njuge atĩ metropolitan yaingĩra kĩ. That is one of the things that we did. Nĩ twahotire kũingĩria Murang'a County thĩinĩ wa metropolitan. Secondly, Kamau, thiĩ gũkũ taũni nĩ handĩ amenya ũgĩtwara ngari warũgama matawa-inĩ nĩ wonaga namba ciĩtaraga. Ĩĩ, thiaga na 10 seconds. 9 8. Ana. That is my work, Kamau. It is me who introduced that. Nĩ nda introducire nyamũ ĩyo thĩinĩ wa Nairobi, that system ya matawa mau. Nĩ nda introducire control room. Of course icio itikiaragio mũno nĩ security issues, no hena control room ĩ handũ Nairobi ĩrĩa thigari cikũhota kũrora Taũni ng'ima. Yes, Na taũni ng'ima. makamera. Ĩ, na makamera Makona taũni ng'ima. Exactly. All those things we did. Of course Tũtiarĩ, by the time I finished, tondũ no mwaka ũmwe rĩ, tũtiarĩkĩtie mothe. So mothe no mokire kũrĩkia na thirikari ya Jubilee. Haya. Aria kwa ndagĩka ĩmwe ũhoro wa maũndũ marĩ nenda-inĩ ma anake moimĩraga hĩndĩ yaku. Thank you, Kamau. Ndeto ĩno, Kamau, nĩ ndeto ĩrĩa ĩrehagwo nĩ andũ a propaganda. Na ndeto ĩno ti hĩndĩ yambĩrĩria, yambĩrĩirie mwaka wa 2017 rĩrĩa kuonekire biũ ndĩ mbere na nĩ ngũcinda ũrĩa warĩ ho, ũrĩa twarĩ na twarũa nake hĩndĩ ĩyo, magĩũka na propaganda. And in fact ndiarutire wĩra ona hĩndĩ ĩyo. If anything, it propelled me, tondũ gũtirĩ mũndũ toĩ nĩ maheni. But rĩu nĩ nacoka rĩngĩ, aya twĩ nao mambĩrĩria kuona, hey, mwanake wĩtagwo Njamu nĩ athire mũno na no nginya arũgamio. No ndĩramera matihota kũrũgamio ona mangĩrehe kĩ kana kĩ kana kĩ. Wanjikũ wa Mũrang'a nĩ atuĩte kĩ? Itua. Nĩ atuĩte itua. Koguo ũhoro wa anake acio magwetagwo rĩ, na ndirĩ ndawaria ndĩwarie ũmũthĩ rĩ, nĩ ũhoro wa maheni, Kamau. Total lies. Na ngwĩre, Kamau, tondũ nĩ wega njugĩre haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgweta. Anake acio magwetagwo maragwetwo nĩ thũ ciakwa cia kisiasa. End of story. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. No ta arĩa mathiaga makagweta atĩ Njamu nĩ oigire nĩ akoiga angĩoya gĩtĩ nĩ akaigata andũ a thoko kũrĩa marĩ. Na no maheni. Gũtirĩ mũndũ wa kaũntĩ wa Murang'a ũkaigatwo harĩa arĩ kana harĩa arutĩra wĩra wake mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩ andũ mokaga na cia na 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 na, na, na propaganda hĩndĩ ya siasa, na nĩguo rĩu ĩroka rĩu no nĩ ũkũmĩona. But I can tell you, rũĩ rũkuna kana kũneneha ndũngĩriĩra mathanjĩ kana moko. Ũhoro ũcio andũ a Murang'a nĩ moĩ. And then secondly, Kamau, very important nĩ atĩrĩrĩ, arĩa moĩ politics, I have done political science, mamenye atĩrĩrĩ, tondũ my opponents matira understand wega mũno, gũtirĩ propaganda ĩrĩa ya maita merĩ. Never in life, never in politics. Read the 48 Laws of Power. Propaganda ĩno nĩ yahũthĩrwo 2017. Anybody using it today na nĩ arateithia, nĩ araka. Alright, so wacha waendelee kufanya hiyo. Propaganda ndĩrumaga merĩ. Ndĩrumaga merĩ, never ever. Haya, thank you. Alright. Haya, nĩ wageithio nĩ mũhĩa wa maina wa Inoro FM. Aranjĩra geithia kabisa kabisa. Asante na Haya, ndĩna mũndũ wĩtagwo Mwangi wa Kamau. Ũyũ ararũgama kũrĩa Kahawa West arĩ independent na kĩũria na ndona harĩ genuine. Kambuni no kaĩ ũrĩ kambuni ya security? Oh, nĩ ĩrĩ yaruta wĩra na county? Ya Murang'a? No. Okay. Never. Haya. Oh, ĩ harĩa Ona ndĩrĩ yarutana na county yothe. Zero. Okay. Harĩa ugire kana mũrore kana mũndũ anarani kioski. O nĩ waragia ũhoro waku. Ũguo we oh, ndikũĩ atĩ nĩ ũrĩ kambuni ya Ĩ, nĩ ndĩ, no rĩu nĩ it's a private company. Yes. It's professionally run. All right. O ta ũrĩa rĩrĩa twoka, Kamau, tũthondeke iganda, niĩ ti nĩ gakorwo ngĩrani iganda icio. Aca. Nĩ nga appoint chairman na board yake, nao methe CEO, na tũmere it is your duty, nĩ wĩra wanyu kũrani kambuni ĩrĩkũ. Ĩyo no ti wĩra waku wĩ ta Yes, governor. yes. No we wĩna experience ya kũrani makambuni. Yes, I have that experience. Nĩguo. Yes. Haya, Murang'a yanjĩtie harĩa kũrĩa gũgwĩtwo Kangema, kũrĩa irĩma-inĩ. Mathioya. Mathioya, kũrĩa ciakaine na Nyĩrĩ, ĩgoka Gatanga. Kũrĩa kĩrĩa-inĩ kwa producer wakwa wĩtagwo John Njaro, ĩgoka nginya haha Blue Post, na nĩ njũĩ ona mĩgera ona na njĩra wĩ igũrũ kamĩona. Nagera kũu guothe. Njĩragwo Murang'a ĩko maita merĩ, kũrĩ Murang'a North, kũrĩ Murang'a South. No South ndĩrĩ yaruta mũtongoria, na ngaigua ningĩ kũrĩ Murang'a kũmũ na kũrĩ Murang'a kũndũ gũtarĩ Ya gũtarĩ rũgongo. kũmũ mũno. Ĩĩ, nĩma. Ndĩrenda tũmenye, tũigue meciria maku ma maũndũ macio. Murang'a ĩno ĩ kĩanda na gũkũ kĩanda ya kĩanda ya rũgongo, rũgongo in terms of kũrĩa kũmũ. Kũrĩa kũmũ nĩ Ithanga, Kakuzi, Mitubiri, iria icio ũthiĩte kinya Kambĩrwa, Makũyũ, rĩu Makũyũ tũkũgwetaga Kambiti, Kambĩrwa, ũthiĩte kinya Gatũri. Ĩyo nĩyo Murang'a ĩrĩa dry, na nĩma acio kinya maĩ matirĩ, gwĩ thĩna mũingĩ mũno kũu, na nĩkĩo ndaiga atĩ andũ ta acio nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrora ũtongoria ũrĩa ũroka. Kana nĩ mũtongoria ũrĩkũ mangĩhoka? Nũ mangĩhoka na indo icio ciroka thĩinĩ wa county atĩ no ahote gũthondeka indo icio nĩgetha andũ acio mone maĩ, mone maendeleo ta andũ arĩa angĩ? So that is a problem and it is clear. Andũ acio a area ĩyo rĩ, nĩ mahinyĩrio kahinda karaihu. But then Murang'a ĩno ĩngĩ ya south na north, it is there and speak the truth, tondũ nĩguo gũkĩrĩ. Kwĩ Murang'a North, which is Kĩharũ, Mathioya na Kangema. South nĩ Maragwa, Kĩgumo, Kandara na Gatanga. Alright? Icio nĩ cigana? Na inya. Na iria ingĩ nĩ ithatũ. Of course Murang'a nĩ ĩmwe, no hena ithatũ mwena ũrĩa na inya na mwena kĩ. gũkũ. It is true, leadership ĩtũire mwena wa north, which is Kĩharũ specifically, nĩkuo matũire mana ũtongoria, nĩkuo marĩa matibaga acio othe, governor, senator, Kĩgua Kĩharũ. gĩtũra ona Kembi no waku othe. So it is true, nĩ wega sometimes tũkamanage maũndũ maya, no gũkĩgĩa na ka balancing kega nĩgetha andũ amwe matige gwĩcokia. Okay, good. Councillor Baru aranjĩra ngũgeithie. Ndarĩrĩka. Na arakũrora akoiga nĩ arona mũtongoria wĩna kĩoneki. Thank you. Na ũrũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee na ũragĩcindana na andũ makĩrĩ na ciama ingĩ. Ĩ kwĩna kĩwĩvu Mũrang'a? Aca, Murang'a wivu gũtirĩ. Hey, Kamau kĩangwĩra andũ a Murang'a nĩ mohĩgire. Ah, Wanjikũ wa Murang'a. Ah, hapana cheza na yeye sasa. Amechanuka ile baya ile to meragwo hatupagwingwi. Nĩ maregete kũbangwo nĩ mũndũ. Ona mũndũ agĩthiĩ kũu ũmũthĩ ambĩrĩrie kũmena atĩ ũhoro wa kĩama kana atĩ tondũ angĩ ũwe haha kĩama, no they are saying hapana, matiguo mathure mũndũ ũrĩa makwenda gwĩka atĩa? Gũthura. Na nĩkĩo niĩ ndĩrakena ngiuga atĩrĩrĩ, tũtikaboce mũndũ gũthura mũndũ kamũ, tũtigoke tuge atĩ no nginya ũthure mũndũ na hinya. Alright, siasa ndĩthiaga ũguo. In fact, wathiĩ kwa Wanjikũ na hinya gũkwĩra sahau, mũndũ athiaga kahora. Alright, nyemelea pole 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 pole, unaongea na Wanjikũ. No ũhoro wa wave, ta rĩu harĩ andũ meciria atĩrĩrĩ, Kamau, atĩ nĩ gũkorwo na wave thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, arĩa mokaga manyite kagoti ka mũndũ atĩa. Ũguo ĩraga. Wave nĩ ĩragire Murang'a. Andũ a Murang'a marathura mũndũ mũtongoria, no ti kĩ? No ti No ti kĩama. wave. Ti kĩwĩvu. Ti wave. Mũndũ wĩnyitĩrĩire igoti rĩene. Mũndũ wĩnyitĩrĩire igoti rĩene rĩ, amenye rũĩ na mambere. Nĩguo. Haya, thank you, thank you, Mheshimiwa Jamrick Kamau. Watuĩka gavana wa Murang'a rĩ, na tũrakũhera ũtuĩke. Thank you. Nĩ tondũ tũtikĩrĩ na kĩrĩa na gĩtũmi gĩa gũgĩkũhũra na tũtirĩ na ngoro njũru. Ũgeka atĩa na wage bill na pending bill? Thank you. That's a very good question. Tondũ pending bill right now, Kamau, kũringana na the latest ĩrĩa ĩna twĩna 2 billion. Thirĩ wene. Thirĩ. No niĩ ndiramaka, Kamau, because I have a way to deal with it. First of all, nĩ wega kũmenya pending bill yumaga kũ. Pending bill yũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Wĩna budget ĩrĩa ũthondekete, no wathiĩ kũ implement budget ĩyo ũkongerera maũndũ mangĩ matararĩ thĩinĩ wa budget ĩrĩkũ. Ĩyo. Clearly nĩ ũkuona kĩndũ gĩtagwo a pending bill, tondũ mbeca icio, wacoka wongerera expense ĩngĩ, mbeca icio gũtirĩ nacio. That's one. Two, Akorwo ũbangĩre 500,000,000, ũcoke wĩkĩre 500,000,000 ma 50. One. 50 ĩno igũrũ. Ndima budget-inĩ. Koguo no nginya ũkorwo na pending bill. That is one. Two, angĩkorwo budget yaku yuma 500,000,000 na 500,000,000 maya rĩ, iria irauma treasury nĩ 400,000,000 na collection ciaku ũra budget 100,000,000 rĩrĩ, 1. Thĩndĩ ũkĩigia budget yaku, ũngĩ collect less than that 100 million rĩ, ũcollect 60 rĩ, wĩna pending bill ya 40 Ya million. 40. Nĩ kana wanyita wega? Nĩ rĩ mũndũ waku wa maitũ. So that is where pending bills come from. Ku manage pending bill is very easy. Pending bill management is two way. One, wona waingĩra na wa thirikari, the first thing to do nĩ kwamba gwĩka audit. Pending bill ĩno rĩ, nĩ yama nĩyo ĩtagwo forensic audit. Pending bill ĩyo ĩthondekwo wega, wone yoneka nĩ yama kana hihi imwe ikũrutarutwo, whatever it is, ĩkĩmenyeke nĩ mbeca cigana ũna. So mbeca ici no nginya ciĩkĩrwo budget, no ti budget ya mwaka ũyũ ũmwe, tondũ rĩu ũngĩgĩkĩra budget ya mwaka ũyũ ciothe 2 billion rĩ, then you are going to have a problem gũ service mathĩna ma service icio ingĩ. Koguo ĩno ĩũka over a number of years, maybe 3 years. Ũkagania maita matatũ, ũkaiga rĩu o mwaka o mwaka tũkũrĩha nginya ciĩke atĩa? Nginya cithire. Nginya ithire. But in the meantime, no nginya ũhakice atĩ nayo budget ĩrĩa wathondeka ĩrĩa ĩra incorporate part of this spending bill, nayo budget ĩyo ndũrathiĩ outside the budget, na correction ciaku cia revenue nacio at least nĩweka atĩa, nĩ ciatuĩka enough kana ona wongerera. So that is the way to deal with pending bill. Pending bills. Ĩyo ĩngĩ yuma wage bill, gũbuta andũ nĩ tondũ wa kĩrĩa. If wage bill nayo, acha, gũtirĩ kũhoro wa kũbuta andũ. If anything, I think kĩndũ kĩrĩa nĩ ndagĩkorwo wa ECD teachers, nĩ wega mũno andũ acio makona kĩ Na No, mĩcara. Na ta rĩu ndĩrakenio tondũ ndĩronete thirikari ya kaunti makĩenda kwandĩka andũ aingĩ. Ndĩrarigwo rĩu rĩ, mũrandĩka andũ tũtigĩtie mĩeri ĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩ? No ndĩrona igoti nĩ marũgamirie ũhoro ũcio, and I think that is good. Aya, niĩ ndiramakio nĩ kĩndũ gĩtagwo wage bill. I'm not worried about the wage bill. Of course nĩ kaũndũ tũgaikara tũrore, to verify, tondũ nĩ njiguaga kwĩ andũ amwe matakoragwo mekuo, no ndiũĩ, ndingĩhota kwaria biũ kana hihi nĩ gũkatigwo, no rĩu no menyire maũndũ mau mothe wona twoya thirikari. Mwaya thirikari naguo Murang'a nĩ kũrĩ thĩna o ta kũrĩa kũngĩ, thĩna wa njohi. Niĩ nĩ hĩndĩ ndĩrarĩ Murang'a ũguo raundi ciakwa, ũgakora ma mũthenya Andũ ta thaa marĩre 6 mũno. Ĩĩ, andũ mũndũ I rũme agree. wĩna hinya ta niĩ nawe mũhece I agree. ethĩ nĩ mũtoririe nginya ira ndĩaugire ndigũkerũra ndĩ ngogoyo. Kamau, nĩ nyonete mathĩna ma mũno, nĩ thiĩte na ngacemania na andũ maranyua kinya kĩroko, and I feel bad, nĩ njiguaga ndĩ core mũno. No Kamau, niĩ ndigera tũhũre andũ acio kana merwo ũndũ mũru, tondũ ti kwenda kwao. Aya nĩ andũ makinyĩte handũ magatuĩka hopeless. Hopelessness ĩkaingĩra kũndũ kũrĩkũ, ũkona rĩu maica nĩ makũrehire thĩna, ndũrĩ na wĩra, ndũrĩ na kĩ, ũkaresort kũnyua njo Kũnyua njohi. Na andũ aya nĩ tũkũ rehabilitate, Kamau. Andũ aya tũkũmacokia raini, trust me, hawa watu tutarudisha kwa laini. No njohi ĩno githĩ ti kũgũra magũraga? Njohi njohi ti thĩna. Ĩ, matigũraga irabu ihetwo marũa nĩ county. Yes, I agree, no njohi ti thĩna. Tarora what is behind. We tondũ no ũhote kũgũra, ũregaga kũnyua nĩkĩ? Ũcio ũngĩ wĩ kũu ũtanyuaga rĩ, na hihi no ahote kũgũra rĩ, aregaga kũnyua nĩkĩ? No ũyũ wĩna thĩna akinya handũ ndangĩhota kinya kũbindi ona family yake, akorera njohi-inĩ. Hau niho twambire gũkorwo tũkĩrora twakice thĩna ũyũ rĩ wĩna mũndũ ũyũ, nĩgetha atĩ mũndũ ũyũ atuĩke nĩ athiĩ kũnyua njohi nĩ ũrĩkũ. That is the first starting point. Secondly, one, twamenya thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ rĩ, then mau mangĩ mothe ma ũhoro wa kwendia njohi icio no marorwo kwagĩrĩire. No ndũngĩthiĩ kuga atĩ wambe ũtige ũhoro, ũrũgamie ũhoro wa kwendia njohi. To me, ĩyo nĩ route ĩrĩa the wrong route. No wambe ũrore thĩna ũrĩa wĩna anake aya nĩkĩ. But and I know thĩna nĩ kwaga kĩ? Mawĩra. Mawĩra. Haya, mũndũ agate mwĩhoko, mũndũ agakua ngoro. Yes, you can agakua ngoro. Rĩu mheshimiwa, angĩkorwo he kĩũria itakũrĩtie, he ũndũ itakũrĩtie ũngĩenda kwĩra andũ aya ũkĩmahoyaga kura, no ngũhe ndagĩka ta 3. He ĩmwe, Kamau, tũraria ũhoro wayo ĩ. Na point ĩno andũ angĩ matimĩonaga, Kamau, na nĩ kaũndũ ingĩenda tũrehe kaunti ya Murang'a na gagũka na njĩra a bit different. Nĩ tondũ wana warora wodi iria twĩ nacio 35, na twĩna gavana ũyũ ũmwe na MCA 35, ũmũthĩ gavana mangĩhĩtania na MCA, Gũthiaga atĩa? MCA ũcio, kũringana na ũrĩa nyonaga, nĩ umagwo maendeleo. No kuma MCA maendeleo, ti MCA ũraherithia. Nĩ andũ a itũra rĩu. Thank you. Nĩ andũ a wodi ĩrĩkũ? O wodi ĩyo yathurire. Wodi ĩyo yathurire MCA. Ũcio no ũraherithia, ti ũcio ũraherithia. Koguo niĩ ndĩrenda tũke na watho nja mũingĩra handũ harĩkũ, na watho ũcio nĩ kuhakikisha atĩ ĩ kana gavana nĩ maiguana na MCA waku kana matiraiguana, hena kiwango fulani kĩa mbeca igoka wodi ĩrĩkũ. No nginya gĩũke wodi ĩno. Ĩĩ, kana mũraiguana kana mũtiraigua. Mũtiraiguana. Kana mũtiraiguana, nĩgetha andũ acio wodi ĩyo rĩ matigatuo thutha. Ta rĩu niĩ njũĩ kũndũ andũ amwe mahũrĩtwo biũ magathira. Yes, nĩ tondũ wa kwaga kũiguana na gavana. Gwakorwo No rĩu wodi ĩyo ndĩrĩ ona kĩ. Ndĩrĩ ona kĩ. Rĩu andũ a wodi ĩyo makamena MC ũrĩkũ? O ũrĩa, No matiramũmena for nothing. Nĩ tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ ekaga, gũtirĩ ũndũ ekagwo. Andũ acio nao mationaga maendeleo, makahũra MCA wao, no nake MCA matingĩigua na gavana, so inakuwa mbaya. Niĩ nĩ ngwenda tũrehe watho ta ũcio thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, na nĩguo tũrenda Ward Development Fund. Kũrĩ andũ angĩ makĩaria ũhoro wa development fund ciao in a different aspect, no aspect yakwa nĩ kuga mũthenya wa rũciũ watho ũcio wĩkuo. Gũtirĩ gavana ũkarũgama ũige itũra kana wodi ĩno ndĩkona mbeca. Nĩguo. Watapata pesa yao. Thank you. So, Ũndũ ũcio ũngĩ rĩu. Thank you very much. Kau Kamau, naguo thank you mũno makĩria, na njoe kamweke gaka, mũthikĩrĩria, angĩ nĩ gũcokeria ngatho nĩ tũtindĩte na inyuĩ thĩinĩ wa kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a ngĩetha kura nduĩke gavana waku. Nĩ ngũkũria oro rĩngĩ, mũthikĩrĩria, wĩtĩkĩre ndĩnyihĩtie mũno makĩria ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte, twambe tũige thayũ na tũige thayũ. Andũ aitũ, no ngũmũria mũkandirikana mweri 9 mweri wa 8. Twenda kũnyita kaunti itũ, tũmĩtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ harĩa mbere, na niĩ ndĩna confidence atĩ wona mwathura kama gavana wenu kaunti ya Murang'a, Murang'a itũ nĩ gũthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ arĩa maratũthikĩrĩria mamenye atĩ andũ a kaunti ya Murang'a nĩ maregete ũhoro wa waves o yothe ĩroka, na mararora mũndũ mũtongoria na mũndũ njamba ũrĩa ũngĩhota kũnyitana na ndamathia ya ungumania thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, nĩgetha tuhakikishe maũndũ mau mothe nĩ twanina, na njamba ĩyo no ĩno ĩtagwo Njamu. Haya, Njamu atanoima rĩ, ĩmwe nao mũratirithania nao rũgendo rũrũ, running mate waku no? Running mate wakwa, na nĩ kaũndũ very good for nĩwandirikania, running mate wakwa niĩ ndapromisirie andũ kũmahe mũtumia. Haiya. As a running mate. Na by the way, Tony, tondũ nĩ ndĩramenya hena mũndũ ũngĩ wĩna mũtumia onake, na he ũngĩ warĩ na mũtumia agĩcoka akĩmũigata akĩhe mũndũ ũngĩ. Ah, maũndũ makorwo me maritũ ĩ. Harĩ warĩ na mũtumia akĩingata. Akĩmũigata. Rĩu mũndũ warehirwo rĩu nyonaga ahithagwo ta kirio nĩkĩ kĩo ahithagwo nĩkĩ, no na ndĩrona atuĩka acoka atuĩka nominated. Kamũtaji kegũthiaga atĩa kũndũ gũkũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ, we nituge nĩ niĩ ndĩrarũgama gavana nĩguo, na we nĩwe mũnini wakwa, angĩkorwo nama we nĩ ũgũtuĩka nominated as a deputy governor ta MCA rĩ, nĩ kuga atĩ hihi ona nĩ wamenya mũtiracinda tondũ ũkĩnominatwo nĩ kee korwo nĩwe. Nĩ maũndũ marigaga mũndũ. Anyway, wakwa nĩ mũtumia etagwo Dr. Naomi Jerry Kagone, na mũtumia ũthomete, nĩ ndagĩtarĩ wa PhD tu wa kĩrĩa, na ndagĩtarĩ ũthomeire ũhoro wa biacara ici nini. Koguo in fact watũkoragia ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na mawĩra na gwĩkĩra mbeca mũhuko, nĩwe ũrĩa ũkaga kũmathomithia ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ, no nĩ wega rĩmwe kamũtweka atĩrĩrĩ, tũgakorwo twĩ straight biũ ino hatirĩ bata wa kũhenia mũndũ, tondũ rĩrĩa waiga atĩ nĩ wa nominate mũndũ fulani, mũtumia fulani, ũgacoka ũkaima hau ũgathiĩ ũkahenania ũkaiga woya mũndũ ũngĩ, ũgacoka mũndũ ũngĩ woya rĩ, ũgacoka ũkamũnominate ta MCA rĩ, ai surely tunafanya kazi gani jameni bana? Rekei twĩre, angĩkorwo mũndũ no ahenanie ũguo rĩ, nĩkĩ kĩngĩ atangĩhenania thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a? Ai hapana. Thank you, Mheshimiwa Asante na Jamhuri. shukuru. Ah, ngĩhoka atĩ rĩu tũgacemania nawe wĩ governor wa kaunti ya Murang'a. Asante sana. Thimũ yakwa ũgakĩnjoera. Ĩĩ, njoga message thimũ. Ũgakĩnjoera na ndĩrakĩmenyithio gũkũ kwĩna jeshi ya Murang'a ĩgwetereire ĩgĩkũgeithie. Thank you very much. Nĩguo. Nashukuru sana, God bless you. Aikari, asanteni sana Murang'a, Ngai amũrathime, amwĩke wega, tũtongorio nĩ Mwathani. Thank you kabisa kabisa. Nĩguo etagwo kũrĩa kaunti ya Murang'a, ararũgama governor na kĩama kĩa Jubilee. Reke twambe tũikĩrie nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji moke gũtũtara ũhoro wa meciria marĩ na Jane Kĩrũthi. Nĩ gũtheka itarenda gũtheka.